Airetu na atumia mabinyereirio kuyukia kothi cia science na technology. Murutani na muthuthuria university-inĩ ya Zetech Esther Wanjiru ugite no gicunje kia 5 tu barigana kia atumia mayukitie mathomo maya. Ni kuona mwanya munene kuri atumia na athuri aria me kothi ta cia technology to ni kora kirathi kina andu 50 na andu initial rege gacunje ga 10 kana ga 5 niko atumia. Wanjiru ugite kunyiba kwa aruto aria mathomaga kothi cia science na technology gucungireirie gukundera kwa namba ya atumia mawira-ini ugukimenya gwate o uria maundu marathi macenjetie noguo mieke ya mawira ma ugi wa kiriu marathi makiongererekaga. Tukamarehe andu a industry moke mahote kumarĩria o aria onao no atumia nigetha mahote kumera ithu tuhotire gwika ũũ nĩguo gũthiaga na onae no ũhote gũkinya makinyĩte macio tũkinyĩte kana ũthiĩ harĩ gũkĩra harĩa tũkinyĩte. Ukunderu wa atumia kothi-inĩ cia science na technology ucũngĩrĩirie university ta ĩno kũretaga atumia arĩa marĩ mawĩra-inĩ makonainie na science nĩguo kũmĩrĩria airĩtu kothi-inĩ itiganĩte. Nĩtũkũhota ku-understand ũrĩa tech industry hana, ũrĩa airĩtu mahotete ku-make it in tech industry, ũrĩa mũndũ angĩka like advice. The element of doing remote work, you don't have to be limited to just work for a Kenyan company right now. You can equally apply to remote jobs and you can get one of those. Because when I say remote jobs is you might work for a company in UK, you might work for a company in Germany. Anyitite mibonge-inĩ itiganĩte morĩtie thirikari gwĩkĩrĩra bari mathomo-inĩ ma technology nĩguo kũthinga mathenya marĩa marĩ kuo mĩeke-inĩ ya mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.